Ũyũ ndũrarĩ mũcemanio wa kĩũteti kana mbĩtĩka cia mũbira, no nĩ mũcemanio ũrarehire magana ma andĩki a nenda makĩria rũrenda rwa TikTok na andũ a wendi mwega hamwe makĩnyitanĩra na ũmwe wao Kaluma Boy. Kaluma Boy ũrĩa nĩ mwanake wa mĩaka 17 agĩte ngumo nĩ kuoya mbica nenda-inĩ agĩtungata ithe ũrĩa wĩna mũrimũ wa stroke. Wĩrutĩri wake na ngoro nene ya gũteithĩrĩria ithe ũkĩhutia Akenya nenda-inĩ. Naitwa Kaluma Boy ama Vincent. Kwangu ni kuambia Wakenya asanti kwa kunisupport. On behalf of my family, we are very grateful and be blessed. Ũyũ ũrarutirwo nenda-inĩ na ũratwarwo nginya kwao mũciĩ Chinga, Othaya, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Wa Kaluma akoretwo arĩ hatĩka-inĩ atekũhota kwĩĩkĩra maũndũ, mũcemanio ũyũ ũgĩtabanio gũteithĩrĩria kũhũthia mũrigo wa thogora wa kũmũtungata ũrĩa ũrĩ igũrũ. Riboti itiganĩte rũrenda-inĩ rwa TikTok cionanĩtie makĩria ma mirioni 2 nĩcio ciraheirwo bamĩrĩ ya Kaluma Boy makĩhotwo nĩ maithori nĩ wendo ũrĩa maronirio. Mũthenya wa ira ndũrarĩ o wa gũcangithia mbeca kũrĩ Kaluma Boy, no ũrarĩ gĩcicio gĩa kuonania atĩ kwĩyaria nĩ gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kabura Kabura wa Chege.